Ihora Stadium. Nega muno ni ndu wa guthina mbere guikarania na ithu ni ni ciongo no hiu ni ndu wa interview ye ko ni kama waka ngetheme na mubunge wa kundu gwitwo Thika ugitwo Alice Wambui wa Ng'ang'a o kihiuhagirwo ni kiongo reke tombe turore mirimo ya nda na ni gucokia turacokia ciuria iria tutahotire gucokia iria turigaine haha na mundu gwitwo Ngesho wa Wambui na ni twatigire ciuria nyingi muno ci hanging na nikio ndiramucaririe ndiko ndaika nini nigetha acokie ciuria iria tutahotire gucokia hindi yengi mbona Ngesho ni ndu ura mathaa mathite na ndigukweka nyaga kugeithania ya tuthie direct gwe ciuria Goria tiriri by the mundu agithie kioro kana taru mundu hakorwo ni handu muingi-ini kioro ki handu muingi-ini mundu athie hanungeri no ukorwo ari thina. Okay, yes and no. Wa mbere gukorwo ugithie kioro kiranunga kana ona guthuria kwi mundu ugithuria nginya rwage ruringike tondu ri ari kihuana ni kuonania mundu ucio no korwo ngina ikara muno ngirathi kioro kwina andu mahigagiriria kioro muno tondu weri ngino igwe kihera we nginya ukarigwa atiriri ni nomo ndi ku mundu ngiari ngi matatu tauni ngari hara ituruiro agiakinya ho aigwe kioro auga riu ni tondu nda gucuka guthie kioro handu hothe eterere ahingiririe nginya kinya clinic kana ria kwenda guthie kioro kioro kiu gikinya kuria giko gikiumu wakiona no thie ko gas theri wagatino githie kinunga uru muno tondu uraikarite umenye thini wa colon kana mutura ni ukoragwo na bacteria nyingi muno hinda cira work on kiria githiini kana kero-ini kiu no kununga kithia na mbere na kununga makiria kwi mundu ngithikio igwa thari kindu gibuthu na muno muno wa ndanaigua na muno wa thuri bathia kioro kio we ora tumia igire ora thuri igire boy aja mundu ekore igire nyua kindu aingire ukora matithia kioro kia nyumba enda guthi kioro kia nja haria ona kaingĩ kona atirĩrĩ atara mundu agithikio ro gutai na freshener tondu kundu kwa gwikuru muno ona atumia mamenyeria ukora mutumia amenya muthuri athikio aba akaigwa gatishaga kioro haria to eme uko gwikuru makiria so rigi kaingĩ ni ukora rigi mundu ucio ikara muno agiathikio kana mundu wagĩa na constipation uko rigi ne omerwo ni kioro niguania kioro kiu ni ikara muno thiini wa colon take njuri atirĩrĩ hindi no mundu agikarate guthikio ro ri what are the remedies iria mundu angika guthukia mwiri tondu hata kunywa ningi dawa itigwo ningi na thina thina mwiri he indo mundu angihuthira kioro kiume kioro kinene atari horo kioro kinene ya taru ngiro ta thaiti maburaini andu magia kiru tagwo vocational constipation atwakora we no wathi thabari ndurari guku ringi tuge no uma wathi kundu sherehe no wathi Mombasa kana kuria kungi ukarigwo niki ndathie kwene kana ndathi thabari ri ndithi ya kioro kana nyumagirwo ni kioro njikarathi kungi ngigathi kioro constipation ni kuga atiri kwaga kioro ati ni ikara muno ugathi kioro na uikara muno kuga atiri no ikara makiria ma thiku igiri utari urathi kahinda kindu kia mbere tatha ici ni wega andu makimenye ni wega kiria uraria tugeri kurora kiria turaria then uhoro ngene kindu itagwo inactivities kwi andu matekaga undu ugora mutu rutha ici ndathie wira aikaraga nyumba no kuria uma TV na gathie toro uma hau toro hati handu arahota ndarathie kiundu kindu kingi undu ucio ngenago ni ukorwo maria processed food toro thaici menye tutira maundu maingi no ikara waikagira fridge ukaria sausage waigira hau angi ukaria bacon waigira hau ukaria yani indo iria tware processed food waguo nyingi wakora digestion yako editu muno kiu kindu kingi wakora ni andu matiranywa mai ma kuigana ucio ngenago ni horo wa alcoholism tondu andu ni itiwe kini kwa andu makinywa njohi makiria na no gukora matiranywa mai muno uguo mundu yakora tondu dehydration akona constipation gukora ni ale irio citai na fiber ya kuigana gukora ni ale irio citugire ni processed na mundu yakora na inactivity undu uri ungika no nyende ku advice mwirorere witu ati ni wega muno gukora kinywa mai maita maingi ni wega wakere kuri irio cina fiber kuri kuria mafoga muno kiu kingi ni gukuheria indo iria twitaga simple carbohydrates thiini wa diet simple carbohydrates ni kuga indo ici starch ici cina tuge migate tuge horo wa waru michere ngima to embrace kuria complex carbohydrates so docio cinya ni carbohydrates no cire fiber thiini wacio uguo citeithagia digestion na ciako mundu ucio ugeria mwaga ugeria nduma ugeria marigo ugeria murenge ni ukora mucio na kwata guthikira na njira njega unlike mundu urare irio ta mandathi murare spaghetti murare shabashi ni ukora mundu uria urare ira twamita complex carbohydrates ni yakorwa ikorwo agithikira na njira njega so tungetha go combine uria fiber na njira njega uria complex carbohydrates na njira njega no akorwo ringi na nyama ma kuigana takijoka hau thutha taru nyonaga he mundu njiraga ati angiaga guthikira ro aria gaikorofia kana akaria irigo ni kindu kieka kiu ni njega so you see matunda na timothe matunda maingi ta marigo avocado mafavai wa thorn melons ni ukora mundu ucio athikio aria ni ukora mundu ni athikio na njira njega unlike hindi ya atarite so no nyende ku advise adwaitu we watch our diet actually tu kiria turiaga kioro giaku uthie ti kawaida na nderi ando ati
ukono ukire hwaini oikaraga mathaa Amerika ni thari mwathi kioro rucini okire ugathie kioro ucio ni ndu wagu ngucokeria ngai ngatho tono ngia undu ungi wothe thiini wathe wa gucokia ngatho tuwe ndu mamaria no gucokia ngatho ungirikana tu ni wathi kioro wagu no gucokia ngatho tondu ni kaundu akorwo very complex ukorwo ati mundu ucio ni arire na hota guthie kioro na njira njega na no cire complication nyingi ni mundu andu ni magukwira hindi ya mundu agia na constipation ni agukwira ni ndagitari ni giaga kinya nyamu citagwo fissures kana anal fissures to crack sana to tia njira-ini ya kioro angi magia nyamu indo ingi citagwo hemorrhoids ni tuguruthi kana tunyamu tumeraga na andu tumia ni makwiraga na muno mutumia rigia na kwa muritu kana mutumia wa na uhanda ni akwa ndagitari ni kuma da uhanda ri he tunyamu twamerire njira-ini yakwa ya kioro na hindi ni gukora atumia magia constipation ndio muhete nda ucio ngina nake ni muthuni akwa ndagitari ni thia kioro kina thakame kwa angi magia kindu gitagwo rectal prolapse ni mujuri tenda igwa makagio na mwaki ukaima na nja ukona mara maku kana mutura ni rauma na njira-ini ya kioro tenda igwa makagio na mwaki ugacoka ndimenyaga how true is that though ndikuga ati rectum yaku ntondo wa kioro ria gikiumwo ni kiregeire ho kindu gitagwo fecal impaction ikauma na mujuri tondu wa pressure gitaragiria ni kuongerera yuka kioro gikogä kiumu uratigenya ni kiragutihia ndona mundu akinyari kirugo kaigwa gitihio na hau thiini njira ya kioro kinene ri ati kioro ni kiumu such that ni araigwa ruo agithi kioro nginya ni araigwa tangiamba kureka macoke ona kwe andu maturagwo ni haya njira-ini ya kioro kiero mundu yegwa ndagitari ndu ni mogo ndahiko ni kioro kwe andu maturagwo nginya ni nda mahiko ni kioro ni ukorwo constipation iyo ni ragia ona ni icunuraga kana igatarura mutura kana colon uguo akora uguo thikioro kina thakame kwa andu mathia kira kwa ndeka ni ngethi kioro ndu ndeka ngirikio uguo thakame kaihura hau bebeceni-ini wakora kioro kiauma kiingi muno ntondu wa no kore ntondu na hemorrhoids no kwenya twitagwo polyps ni jagatha kana tunya mutura kura tuko tucuhite thiini wa mutura hindi kioro kira hatu gia tihia kana gia keura ugathie kioro wakora kioro yaku kina thakame kana kioro yaku nigitukanite na thakame kana warikia kioro wakora kioro ni kia thakame na hemorrhoids itene wakora hemorrhoids no nginya cingiarutirwo no nginya cingiekirwo surgery no thiku ici no hota gucirigita na gucenjia diet undu wa keri horo wa guikaria mai macumbi undu wa gatatu no hote gutreat hemorrhoids na dawa na horo ucio thire biu tondu tuonaga surgery ciekwo ni kora andu ingi ikara cigacokera muno then lifestyle ya mundu ucio weka surgery ni ko edito muno nginya mikarire yake ya thiraga thika no akomire na ni akoragwo na ndakoragwo na muturire mwe kaide-ini kau wekete kiria. Thank you. Haya mwanako ena miaka 2 na ni aliaga ni message ila tumirwo hati yako mtoto wangu ako na 2 years huwa anakula vizuri na anakunywa maji but anakaa siku mingi bila kwenda choo na akienda anaenda ngumu na kana kaundu ka miaka 2 ni kararia wega na gakinywa wega kuringana na nyina kana ithe no gatiwa guthi gagikara muno ta guthi kioro no ria gathi kioro kiumu muno na kina ruo ungirora kana uria digestive system yake huana kwina part cia mara cikoragwo na nerves kana mirita iria teithagiriria gutindika kioro mwana developaga mwana na mundu mukuru ni magia challenge yo ya constipation wakora kana kanini karia gaikara ona ni ukuigwa micere kwe ndetari mwana wakwa ni ari afiu otogwa rauga na ndakona thina wa kuria no kio rikara muno angigathi na ndi athi agathi koro kanini muno na koro komu tondu wakuga tondu watumirita tu tutagwo nerves gukoro kero yake ndahota gutindika na njira njega na rundu ria guone yakindu kia mbere ku watch kiria uramuhe na ni wega muno aciari mamenye mwana tingo ciothe atinde akihuriririo irio iko ndarabatara togire nda ya mundu ni ikoragwo ni hota gwitia hindi irabatara na ni hotaga ukaigwa no wahuta hindi irabatara gia kuria uguo rwatire ukihuria mwana irio muno na ningi mwana iko ndarathi kioro ni wega muno ikara ukionaga ndagitari na ntwaragirie horo wa laxative togire laxative tikio kihonia kana kunywa dawa ira cia guteithĩrĩria guthi kioro ikio kihonia tondu ni kuga atiriri mwiri waku ni thina wina gu hena ndo utarahota gwikika uguo iko ndu cio ndure kikare wanywa laxative ona rucio no ugabatara kumitumira ringi uguo no gwetha solution ya thina waku hau no tugaga thina uria wina gu wagu no gwika kaundu kanini thaa ici kana first aid ugithie kuona ndagitari nigetha mwana ucio agie na long term solution na kana kagire guthio kioro maita ta maguru ringi wanjirie mundu mugima ni agire guthie kioro at least once kioro kiega guthie tena tai na haraka no kijira ati mundu agithie kioro ndagathiage na haraka okay mwana ago no guthie na mundu othe ago no guthie kioro kuringana na uria ara feed uria uraria kwi mundu kuri irio nyingi muno kwi mundu ugora arite kirima uthio handu akora mundu oya indo irio ucio nake muno guthie kioro maita maingi na no guthie kioro kino ritu muingi nake mwana otaguo na mundu agiriwo no gukorwo agithie kioro toguo agweta ati wina ihenya ati uthia kioro tengerete ugathie kioro wina ihenya wina pressure ne juari mwana ndo ona uthio kioro ikana gathimu waku hau uchatage uthikiriria magatheti taru na
mukimura ngoragwo na kai phone hau uguo ikarite ka patient gakero relax ta kidogo nigetha at least we prepare psychologically ugitrain mwiri waku guthia kioro na routine ati kuwa ni ndagitari nyenda guthia kioro ucine 6 dokira no ngathia kioro hwaini acoka muci mwiri waku ni ukinya handu ukahota gutuika trained na njira wakora we ona kwire ndu wathi kioro uthia kioro waku mucine rucine na hwaini uguo to nginya uthie kioro ni hoya fair enough no at least once a day na no uhote gutrain mwiri waku ugathiaga rucine kana hwaini kana muthenya no hote gutrain mwiri waku no uri ungihota ku train ona ungimenyera kuria tawe ndandu njiraga atiriri ni wega kuria thaa 7 kana kuria thaa 9 na ndukari rita ringi kuria 1 meal a day nigetha riri mwiri waku ukahe nafathi ugusensibilize kiria waria na njira kana gatuka clear nigetha mwiri waku heal nigetha nda yaku ige kana gut yaku na reading yaku yanda ige na long term solution no kona digestion njega otherwise ugiuga ati uri thia kioro anyhow mwiri waku no gukumenyera no ungihota ku train atinya nda guthie thaa 7 to niguo ngoragwo handu hena kioro comfortable nda guthie kioro kwa andu matotaga guthie kioro handu hothe kwa mundu kuna hini ndi town ndikota guthie kioro no ukihota gutrain mwiri waku mathaa mari othia kioro ona mathaa ma kuria mwiri waku ndui tiga niwe wa umenyithiri ati kuria ranji mwiri waku ndui mathaa ona saba ndui tinde hutaga ni meciria mundu hutaga kuma thini wa akiri ciake ungitrain mwiri waku ati we nduririaga ona rucini kwa ni ni hakwa ndiria breakfast na ndihutaga ni breakfast nyua mai mahiu ngetera muthenya nginya thaa 9 ndukaria ranji na no sapa yaku ugetera muthenya nginya thaa 9 waikara ugu na mwiri na ndukuhinja ndukugia thina wa meciria na no igua nginya mwiri waku na thayo treke nyambe njuria kiuria heka ritu kara hagite muti na karaikara mathaa 72 gate guthi kioro ni hakiri erite kana what happened ni hakiri niguo ndegire gitari hindi marari na interview na Jeff Koinange mwiri waku ni hakiri undu wothe ona guthi kioro ni hakiri ndio kana ni wathi handu we nyumba ukona mutumia athikio nayo gathi ukamufuata tondu meciria maku ni moka ndio kana ni wathi ukahingurira shawa ukaigua ni uguthuguma tondu ni meciria ni maku ungia gwiciria horo wa kioro ona ningi ni nukaona kioro kaba kugira kuo tondu meciria maku ni meka ate no to train meciria maku undu wothe ndio kana ona andu moka makarira hau kaire tukarare na gati na stress tondu nga train ete nga setete meciria maku ni ndiraria thutha mathaa 74 ni hongarira kana 72 ni hongarira so maundu mothe ona uria mugwate ni no nginya ndi ni no nginya to nginya gutiri undu no nginya maundu mothe ni uri ukuma train haya he undu wacoka watwira turorete mabra ma thiguku na mabra ma thiguku watakora mundu araria kindu ringi atamenyerete ugakora ringi mundu ndamenyerete kuria irio iria irarugwo hindi ya thiguku tondu thiguku andu ni macenjagia mirire na mirugire mwire nigetha introduce kindu keru wagire kwihariria wa mbere mwiri waku kuria kiria urenda kana we tugire ugithi kuria ri weherie taste kado na weherie maitho kado ndukaria kindu na uria githakarite na ndukaria kindu na uria kiracama utumire hakiri you are supposed to use your brain giki ndiraria ni ki ndungithi wikire matumbo wikire nguku fry na wikire nyama choma na wikire kahutiro atucoke ruge no aria ati to ona ciothe ni thaka wagu nukamenya ino ni starch ino ni protein ici ni carbohydrates ici ni vegetables nigetha umenye kirio rari otherwise excitement ino yakoragwo kutere tondu ni kwari na scarcity ya gia kuria nikio yakora mundu athia gekira irio cia mithemba yothe no thiku ici maundu ni macenjirie weta njogio muthe thiku kugiwa niki thiku ni nwanga gwikoma niho ngiuga ngano agicenjia otherwise ndungiuga ati muthe nguria nyama ati tondu ni thiguku ndungiuga muthe ati ni ukunywa kina ni thiguku tondu icio ni indo cingihota kuoneka hindi ingi yothe uguo hindi turathi metha-ini hindi turathi oko ni buffet ikurugitwo you are supposed to use your brain tigutumira at a taste kana maitho maku ati baona iki ngani kiganishetwo wega agakira ni gibaketwo wega aca waguo ni kwari na mubango na niho ndamerire twaguo ni kuria indo kuringana na digestion yacio uria cifa ona ngoro ma chef maria trained ni gukora magibanga irio mabangaga na mubango ati giki oko ni matunda wakora ni mo digesta wora ihenya macio ni mo makoragwo mambiririo haria wakora next wakora ni vegetables kuma hau wakora carbohydrates kuma hau wakora ni hena to proteins ugathi wakora ni choma mwisho haria tondu ungianjiriria kuria na choma ucoke urigie na mboga na matunda ukanjiria kurungurirwo basically because iria cina kuria thini ciaikara muno cigatuka digested iria cia iguru cio cigedigestwo na ihenya uguo wakora mwiri waku wamba gukirwo uguo no ungiambiria vice versa uguo ungi ukora matunda maguthi mathia kirago yoka githitwo so nikio kora mundu ni ndiraria mandirathebea guthebea ni kuga atia guthebea ni kuga kwina obstruction kwina handu indo ciaku kirio rire ri irio rire nicio cinaria na kuria thi uguo stirathie
Uguo gya muda the fair ni kuriania. Okay, ni kuwitagwo kuriania. Actually that's the word. Kuriania. Na by the way hiyo ni bad manners. Kuria irio ati ukole mundu ari ani uguo kamukora mundu ati ukare. Hiyo ni bad manners. It's bad manners. So guthebea ni kuga ati kiria urire mbere gitirathie, uone cigicukire iguru, cenjagiria go ferment. Cenjagiria kugubutha, cenjagiria kuro gubutha. Uguo yajagia na no nginya cingiruta gas, kindu gi ferment, kiruta gas na ikaruta acid. Acid ukarunguriro, gas ugathebea. Ukaigwa mundu hey nima ndari ira no guthebea ndirathebea. Ni tondu ni urarianirie, ti kuri urarire. Guthebea gwe thoni, gwe haifu. Okay, guthebea ni kwazo cietagwo na thina. Yakora mundu ni athebea ukona tare wagi. Na no ukore no gutondu ringi kanyama akona umuthi ndo wakondu ndu icua ucio gakoneka. No theci maundu ni macenjire ni matukira starabu. Na mire itu ti dustbin. Ti kuria anything. Na thaici ya mambura guti undu gucenjia. Actually andu aingi moka thibitari Monday ni akora taru haria ndakure twaiguria thibitari haria Ruiru ya mathina manda peke yake. Wiro uria twikaga ni gutigira ati wa mbere ni guthima andu aitu tukamenya atiri tondu mundu ni akwira ndagitari nda yakwa nira aturani ndegwa ndirarungurirwo ri kurungurirwo ni kuo thina aca ni nda yakwa he ndu utareka kwire gitagwo bioreflux na gitagwo acid reflux ati ni ndirunguragirwo ri ati tondu wa kindu ni ndu wa ndaria peke yake kana ngithitoro ri niguo njigwa kurungurirwo na ni twarikanaire uhoro wa antacid na niyo ndawa ile tukite abused na njira nene muno na ungithio na chemist ni magakwira ndawa ile thia muno ni anti tucita PPIs they are proton pumps inhibitors ati wira wacio ni ku inhibit ure mwiro ura pump out hydrogen ion na hinde wathi wahingiriria mwiro waku ni ukoraga hena functions sta ko shikiruteka ha ni hwando ingi magite kindu gigwitwo indigestion na intolerance kindu gitagwo dyspepsia ati ni kuga uriaga ndakwitura bloated ati ni ndagitari ma gas unocio wakuga gas gutire kindu gitagwo gas gas ni ndariria undu mwiro waku utareka no ko niki no ko ni intolerance tuge no aria kindu gitagwo gluten intolerance lactose intolerance fructose intolerance ati ni igiria shafashi igiria serious ndagitari ndayakwo tindaga ibete na ndithiaga kioro ona ndathi kioro thia korota ka mwana korokani koro gaceke gatai na mfango mwega so undu ucio ungi wa antacid igikana nikyo ingienda emphasize uhoro wa gucinywa hindi akora fatarania ti gastritis icio yothe cifataranagia unywe antacid ni tuge riri no ya kindu gitagwo bioreflux bioreflux ni kuga as mai ma nyongo ri ni marabata kuma thiini wa nyongo mauka thiini wa gitathira magacina tondu menye tugire bio ni alkaline kana ni base nayo ndekoragwo na pH ya iguru muno ya acid ikoragwo na around 1 hindi mai macio ma nyongo mauka thiini wa gitathira giaku nda yaku etukaga neutralized kana acid no thini wa nda yaku etukaga neutralized wakwa gutina acid ya kuigana mundu ucio agicoka anywa antacid ukahorera makiria uguo akora nda yaku ri ndi na acid ya kuigana acid no yaga ri wakora mucio tura na H pylori mucio tura na amoeba tondu wake H pylori ni survivaga wega muno kundu kwina acid nyingi indo ta amoeba na cio kwina acid nyingi citiota gusurvive na njira njega uguo ukoraga umuthu na H pylori ukarigitwo ukanywa antacid uikaranga ugakwagya amoeba ati we uturana na mathina matarathira kwina patient makwira ni nywete antacid miaka mingi muno nywete kit miaka mingi muno nywete dawa cia gastritis kana cia ulcers kaida kanene muno so kindu kirenge mera handu kunywa antacid thiwone ndagitari abe identify atiriri thina waku ni uriku oko ni kirungurira umenyeke ko ni hiya Tanzania nayo ihingo ko ni mazoyo higo but then thiko na treatment ya hiya Tanzania ya dawa peke yake ugo no mazoyo cikuhinga no tie kurungurira oko ni andu ya magite kindu kireto esophagitis utura thamaraga akorora ke na ndakwiria andu matikaingi no wega korora gaka haho mundu akora ndagitari ni ndurite thamaraga ingigeria kindu rucini kana njaye kuria kindu nduraga thamaraga akorora gaka ni very dangerous tondu ugiro andu ya magiyaga ona cancer cia mumero cia esophagus andu ya magiyaga esophageal cancers kaingi mabehavior gakorora kau gatarauma kana dryness yo igwa thina mumero waku ri nikiri twagitire metaplasia twagire ni gucenjia ati lining yaku ya nda ikanji gwithoreka thina mumero yaku uguo ni urigwa tahe kindu kieregeire ha ni urigwa tare pneumonia wageire ona andu mathondeketwo pneumonia by the way mutumia kwa daktari ni nginya nyondo yako ya mwena wa left ndurajigwa mbaru-ini nyondo mugongo kwa atumia makiuma kanitha mathia marutite bra tondu maiguaga tare thina wageire uko mbaru-ini uko mugongo na uko ciande-ini na mathicio mono mathina mari thiini wa nda so kiria kiega ti guthie kwanji kunywa dawa kiria kiega ti kwanji kwirigita ni guthie kwi dagitari aba identify atiriri thina waku dagitari tondu twa uria ngoretwo kigwa ni thondeketwo pneumonia ni njigite mammogram tondu wa nyondo ni njigite ECG ni njigite echo tondu wa nginya tari ngoro ina thina kwina andu matura nginya na asthma kwa andu matura mariagwo ni mutwe kwa andu matura na thiurura kwa andu matura na kiriganiro tondu ndakwiria thina kindu ta chronic gastritis ni affect nginya brain
wakora iratuma mundu agina stiffness ta mundu komire uru kaigua ngingo yaku tari na thina the lower part of the brain here and pituitary glands na hypothalamus glands ukaigua ta squeezed ukagia na fog thiini wa mutwe ni ndagitari njigua ta ndireciria ndagitari njigua ta ndirate memory yakwa ndagitari njigua ona wikara haraihu na andu nyenda wikara ndi woike tondu wa mathina ma gastritis. Secondly kaundu ko gwira hana gatuma ka affect vocal cords akora mundu inithagia akora mundu ari pastor kigwa mundu atinda akuthamara. Secondly kaigua ginya thauti ni rora kwa andu maragia na ihoe wana huria muciari gicagirimu kaigua kaimami thauti yake yacenjirie niki ndiku cio itarakigwa tarwe mami niwe ginya ona igwa tatarwe to thauti ni yacenjirie muno. So maundu macio mathiaga macenjia au ni wakora ginya cancer ni cingihire muno cia thiini wa umero, cancer ni cingihire muno thiini wa gitathira na thiini wa njira-ini ya kioro. So maundu maya mothe ni kindu kia mbere kuhamba kuheria antacid thiini wa kiria tureka wambe urigitwo tumenya atiriri ni ufatara dawa cia guthondekwo esophagitis ni guthondekwo ulcers ni guthondekwo gastritis kana H pylori na thina. So maundu macio mothe then warigitwo kimira giaku gicokio lining ya mundu ko mucosa membrane gicokererio wega kuma thiini wa gitathira mara manini guthii uguo nigetha ginya kiro kohota guthii na njira njega niguo mathaa makwa ni mathira riu ri ndukihe tu namba tondu he mundu anjira atiriri wi ndina kaundu gakwa personal private ndagata kukagweta hakio-rini njira nigetha nyone ndagitari. Okay wambe ni kuma wish Merry Christmas ndimwire andu akuria gwitwa wanje hiothe ndimwendete muno na mugena Merry Christmas hau hangide njira andu itu tuhare ruiro morovia ni morogorofa ya mbere ne kuothiete namba yako ya thimu ni 0718 10 0718 ikomi muke tumateithĩrĩrie horo wa nutritional counseling tumatare ni kiri muririaga chef wanyu akuruga ki ti ati ukirugaga everything tondu mariaga everything. So makiena Christmas njega na mwaka mweru mwega na ngai mothe akirathime inoro na inoro githia mbere na gwikura. Ona ni ngukwenda gukwendera ngeco ni ukite ha maita maingi mwaka ni ukite maita maingi muno kwenda gukwendera Christmas njega. Thank you. Aria mwetaino na aria mwendaine Christmas njega na mwaka mweru mwega wa 2026. Thank you very much. Ongereria governor ningumugeithia umurika tu murutwa kwana na rotwa muthenya ungi ndona nginya njake wa forward makiaria haha ndamenya ni ati arauga geithikai muno inyuothe reke tombe tuikirie kidogo nigetha kama uacokereria na mundu ugwitwo Kahura Fred Kahura. Fred Kahura ni wa kambuni ya wendia migunda itagwo Golden Dreams Lands Limited na mekorana kama wa Kang'ethe thini wa ndagika 30 etagwo Fred Kahura ni mena kama wa Kang'ethe na Golden Dreams uri memerekia murihire ni tojoroga wa githiji tidia wega. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now we